Gĩkuũ kĩa wakiri Onesmus Masaku ũrĩa warengirwo moko make merĩ nĩ abithaa wa borithi ciumia igĩrĩ hĩtũku kĩyongereire ithabu-inĩ rĩa kĩriga kĩa ũiru mũkĩru ũrĩa ũtũmaga mũndũ agere mũndũ endete ngero. Andũ makĩingĩra thiriti-inĩ ya wendo, mamwe ma matanya makoragwo arĩ ndũgũ yao ĩmate na magĩe na ũiguano ũrĩ na gĩkeno, no maya mothe no mage gũkinyanĩra na ndũgũ ĩno ĩgarũrũke ĩtuĩke ruo igũrũ rĩa kiugo ũiru. Natural mũndũ kuma kĩhumo gĩake aca mũndũ mũrũme e ũiru mũno ngoro-inĩ yake, ona atumia me ũiru mũno mũno arĩ kuona mũndũ ũrĩa endete nĩ aroneka ta arenda mũndũ ũngĩ kana nĩ arendwo nĩ mũndũ ũngĩ, na kĩu nĩkĩo kĩrehaga thĩna mũingĩ. Na nacemania na mũndũ wĩna wĩiru ngĩendwa lakini rĩrĩa onete tũgendanĩtie na mũndũ ndakenaga. Mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũtangĩenda kũmenyeka na ũrĩa tũhete rĩtwa Jane nĩ ũndũ wa ũgitĩri wake, aratwĩra kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka ĩtatũ atũire aheraga moko-inĩ ma mũndũ marĩ ndũgũ nĩ ũndũ wa ũiru. Akanjĩra Facebook yaku rĩ, tekĩra mbica yakwa nĩgetha nyone no nĩgetha arĩa marakwenda rĩ mone wĩna mũndũ. Okorwo nĩ WhatsApp akanjĩra okorwo nĩ profile njĩkĩre mbica yake nĩgetha ndigakorwo na mũndũ ũranye ũranyenda. Na ndaga gwĩka ũguo ndahũragwo nginya haro ya mwĩrĩ. Jane arauga ũiguano ũyũ hamwe na kũmũtera mahinda nĩ wacangĩire hanene harĩ kũraga mũndũ wake wa na thĩiniĩ, kuona hĩndĩ ciothe akoragwo akĩonio gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmwenda na ũguo akenyarara. Hakinyire handũ ngĩmwĩra enough is enough. Na rĩrĩa amenyire ũguo, rĩu okaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ũndũ wa mbere nĩwe ũmenye na wĩyũrie nĩ atĩa niĩ njĩkaga nĩgetha mũndũ ũyũ ũndũ ũyũ ekaga kana maũndũ marĩa anjĩkaga niĩ matarĩ mega mathiĩ na mbere. Nĩ niĩ ndĩmuonagia ndingiuma hau nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ ũyũ ona nĩ ũgũthiĩ by the way matiendaga nginya ũthiĩ ta reke ngwĩre ũndũ wa mbere we. Gregory Mwaũra ũrĩa nĩ mũtarani na ũrĩa ũcemanĩtie na endwa maragiana nĩ ũndũ wa ũiru aratwĩra kũrĩ andũ mekoraga na thĩna ũyũ wa ũiru kumana na maũndũ marĩa magereire mũtũrĩre-inĩ. Ũngĩrora tũhĩĩ tũingĩ tũtahotire gũikara na na aciari ao especially mũciari wa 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 mũtumia, matiũĩ nĩ maigua nĩ makoragwo mataiganĩire, nĩ makoragwo na kĩndũ twĩtaga organismic insecurity, yaani atĩ mũndũ ũcio aikarĩte thĩ ũguo arona kaĩ angĩtigwo tondũ nĩ atigirwo. Ũngĩ nĩ gũkorwo nĩ ũrĩa mũndũ ombĩtwo, personality yake. Kwanza andũ arĩa me personality ĩngĩ ĩtagwo personality ya gwĩciranĩria kana paranoid personality, andũ acio nĩ magĩaga kĩũndũ ona gĩtarĩ ho. Na nĩ kũgĩaga nginya na ũhoro wa meciria gũkorwo matigacĩire. Kwaga mĩhaka ũiguano-inĩ wanyu ya kũmũteithia gũkũrana harĩa ũbatiĩ gũkinya nĩguo ndũkarange mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ ũngĩ ũngĩrehe ũiru, na haha no ũkore thĩna ũkĩambĩrĩria kaũndũ kanini ta thimũ kana gũkora mũndũ nĩ arakinyĩra mũno kũmenya kũrĩa ũrĩ hĩndĩ ciothe. It's okay no ũrore thimũ yakwa but hena handũ rĩu hakinyaga ũgakora rĩu atĩrĩrĩ, this is extreme, wanyita, it is extreme because onokorwo nĩ twatuĩka nĩ twatuĩka arata na twĩna relationship ĩngĩtuĩka ya gũciarithia kĩndũ kĩngĩ rĩ, I also have my life and you have your life. Rĩngĩ no ũkorwo wĩna thimũ ũkĩaria na thimũ ũgĩ text then hanini ũkamĩtiga ũgathiĩ handũ, no ũkore mũndũ oka athoma no ndaramenya kĩambĩrĩria kĩa conversation ĩyo ĩkumĩte nakũ. No wone nginya ũrĩa ũrehumba nĩ arageria gũkwĩra ndũrehumba wega, no wone nginya andũ ao ao enyewe nĩ arakweherania nao, na no wone ũndũ wothe ũgeragia gwĩka mũndũ ũyũ agakorwo ndaraiguana naguo. Na haha nĩho mũndũ mũndũ akinyaga ũkambia kwĩrwo mũrata waku ti ng'ania ti mwega, haha nĩho hakinyaga ũkambia kwĩrwo na mbeca ciaku ndĩrenda wĩkage ũna, haha nĩho ũkinyaga ũkerwo ndĩrenda ũnjoere rũni, ũgakora kinya mũico wa mweri warĩha rũni ndũrĩ kĩndũ watigio, tondũ nĩ ndĩrenda gũkorwo nĩ ndĩrahota gũkũ manipulate kana nĩ ndĩrahota gũgũbanga ũrĩa ndĩrenda. Ũiru werera thiriti-inĩ cia wendo, maciaro makoragwo arĩ maũndũ ta gwĩkũanĩra na haha kwĩhokana gũkambĩrĩria kwaga. Maũndũ manakinya gĩkĩro gĩkĩ, ũiru ũkoragwo wambĩtie kũhumba mũndũ maitho ũndũ atĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩona o tiga marĩa hakiri ciake iramwĩra. Nĩ wanjungucaga mũno na rĩngĩ ona rĩrĩa tondũ nĩ twaũkĩte agoka tũgekara nyũmba maita mengĩ ndaũkaga tene aũkaga ũtukũ agĩikara vau mũromo-rĩ akĩthikĩrĩria. Maũndũ ta macio rĩngĩ woka gwĩciria ũkanjia gũbuata mũirĩtu ũyũ thĩinĩ wa social media wone by the way nĩ arata ake. Nũ warĩ na relationship nake hau gabere-inĩ. Ona by the way mũndũ ũrĩa rĩ, ahaniĩ ũũ, ekaga ũũ, rĩngĩ we ndũkinyĩte hau kana mũtirĩ level ĩmwe, ũgakora rĩngĩ nĩ kũrarehe kĩ, ngucanio thĩinĩ wa relationship. Mũciĩ gũtirĩ na thayũ, ũkona mũndũ nĩ ambia kũgĩa ndũgũ cia na kũu nja, tondũ mũtumia nĩ atuĩkire watchman. You know, wahikiria wahikagia mũtumia no ũgakora mũtumia ũyũ nĩ agarũrũkire agĩtuĩka watchman, kana wahikagia mũthuri ũkona mũtumia mũthuri ũyũ nĩ agarũrũkire rĩu atuĩkire watchman, na mũtũrĩre kinya nĩ wagire cama, mũtũrĩre ũyũ nĩ wa ruo, mũtũrĩre ũyũ nĩ wa gũtinda ũgĩkũĩrwo, ndũgakinya mũciĩ ũrĩe irio ikinye nda. Kũrĩ andũ amwe matwĩrĩte ona manaigĩrwo andũ a kũmatuĩria, gwĩkĩrĩrwo kamera cia hitho ngari-inĩ ona kana kũgathĩkĩrwo mĩtambo ya gũtega mĩario thimũ-inĩ nĩ endwa ao makĩgeria gwetha kaũndũ kangĩtetera o gũkorwo na ũiru. Maũndũ manakinya haha nĩho atarani marauga mũndũ abatiĩ gwĩciria ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo mbere, amu kũrĩ ikĩro ũiru ũyũ ũkinyaga gũgakorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo wa gũteithia. Ngero ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa me ũiru wa wendo nĩ nene rĩmwe, tondũ nginya andũ nĩ moraganaga. Wakora mũndũ kana wamwĩcirĩria, nĩwona tondũ nĩ meciragĩria nginya mũndũ mũno, ũkona rĩngĩ nĩ ecirĩria mũndũ fulani na ndarĩ na ũma atĩ ũndũ ũcio wĩho, ũkona nĩ athire kũrĩa, angĩkorwo nĩ mũndũ wĩna silaha ta arĩa makoragwo na mĩcinga, egũthiĩ arathane kana akue ta kahiũ kana ona nyundo kana indo iria ingĩ ciothe angĩkorwo enacio ingĩhota kũnina mũndũ ũrĩa ũngĩ. So hau nĩho tugaga ũmenye ũrĩa ũgwĩka, we ũmenye ũrĩa ũgwĩka, tondũ ndigũkwĩra wehere kuo, ndirĩ na gwa gũgũtwara, na ndigũkwĩra ũikare kuo, wambie kũnyua ndawa cia pressure, cia diabetes na cia ulcers. Aca, rĩu we nĩwe, hau, hau, hau nĩho twĩraga ndĩ ta mũtarani, wĩta kamũcemanio, ũnjĩre ũrĩa ũreciria. Arĩa mahotete kwĩhatũra ũkombo-inĩ wa ndũgũ cia andũ arĩa marĩ na ũiru ta Jane, maugĩte maũndũ marĩa magereire mamekĩrire guoya ũrĩa ũtũmaga maikarage makĩĩhũgaga na ona matingĩhota kũingĩra ndũgũ-inĩ ingĩ. Ona ũngĩũka tu nyone wĩna ga sign ga gũtũma nyone nĩ ũrenda relationship, nĩ njĩraga mũndũ niĩ marĩa nyonete, nĩ ndĩrabatara time kana ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria nĩgetha hote gũkorwo na mũndũ ũngĩ. Gĩkũyũ kiugaga wanarũmwo nĩ nyoka rĩ, ona akamũkwa akarũga. Koguo ngĩingĩra thĩinĩ wa relationship ĩno ĩngĩ rĩ, nĩ ndarĩ na kaguoya tondũ ndarigagwo atĩrĩrĩ, ĩ hihi eya gũkorwo ahana ta ũrĩa ũngĩ, ningĩ tũthiĩ tũkinye handũ ningĩ tũtigane. Kuoya ihinda gũthoma mwendwa waku na kũmũmenya wega mũtanaingĩra ngwatanĩro-inĩ ta ya kĩhiko nĩ ũndũ ataaramu marauga ũngĩteithia hanene kuona mathĩna ma maũndũ ta maya ma ũiru na gwetha ũteithio ũrĩa wagĩrĩire oro tene. Na mũndũ wenda gũtũra wega rĩ, mũndũ ũcio waku tondũ nĩ arakuona warũgama na mũirĩtu ũngĩ akarakara rĩ, ũndũ wa mbere mũmenyithie, ona mũtendanĩte rĩ, warĩ ona arata. There has to be a communication within vulnerability and the truth. Angĩkorwo nĩ ndĩrera mũtumia wakwa kĩndũ kana ndĩrera mũthuri wakwa kĩndũ, reke ndĩmwĩre ma na ma ĩrĩa ĩho, tondũ angĩgoka amenye mũndũ ũcio mũtigaikarania nake no marĩ. Na nĩ wega andũ tũmĩtaga emotional connectedness, mawĩigwi manyu makorwo nĩ makoranĩte, na hau nĩho ũthaka wa kĩhiko kana ũthaka wa ndũgũ ũkoragwo. Wendo nĩ ũndũ mwega na wa kwĩrirĩrio mũtũrĩre-inĩ, na ona kĩrĩkanĩro-inĩ Akorintho wa mbere hau 13:4, wendo wĩtanĩtio na maũndũ mega ta gũtugana na gũkiranĩrĩria, no ũkeheranio na maũndũ ta ũiru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.